Ando aya ni mahoiro makiuma kule maumite. Nginya hu nitwarekanira. Uga nitwarekanira. Wa kutwarwo ando agai. Barathigane bũrũri ũcio. Andũ atumene Ngai ngugi. Andũ mena kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. We Ngai we mwene akĩmaumirie nyũmba-inĩ ya mũka wa maraya. Allow me to ask you, nendo athingu na horeri arĩa tũkũirĩte ũhoro wao magĩte kũu? Kwĩna maũndũ Ngai atangĩka na andũ ahonoku. Nĩkĩo atarekaga andũ othe mahonoke bũrũri mũgima. Nĩ kũrĩ ngũri cikunĩkagwo nĩ andũ matarĩ ahonoku. Ĩno coge nĩ kũrĩ ngũri. Chungaja Mike. Ĩno coge nĩ kũrĩ ngũri ikunĩkagwo nĩ andũ matarĩ ahonoku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanathake na andũ ahonoku mũndũ wa Ngai. Magũtunyaga magĩgwetaga my brother, mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Ndirĩ ndĩrona mbeca, mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Yeah. Mwisoeri. Uhage faro. Mukanya kumia. Mũrũ wa ithe witũ. Rohora iga mũrũ wa ithe witũ. Ndũgathike mama mũrũ wa ithe witũ. Na ni mũrũ wa ithe witũ. Kaya no betathike mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Ngai na uge wake. Ngai na meciria make. Akĩra andũ mena kĩrĩkanĩro gĩake, akĩmatwarĩra nyũmba ya mũka wa maraya. Ngwenda tũranie nawe kĩũria. Biblia yauga maraya kana mũka wa maraya? Koguo nĩ ya maraya. Pareni. Nĩ kũria, nĩ kũhunjia tũrahunjia. Sisi tunasema neno. Ndio maana kwa njia. Sisi tunasoma. Maandiko mauga mauga maraya kana mũka wa maraya. Koguo no maraya. Rigania. Aiko riganite na iraya. Aiko riganite na iraya rigania high five. Omara inywe maraya. Tiatumia. Roho de mara hujene no iraya ihu. No iraya we. No leo. Tunatumia matito kama maraya. Ni maandiko. Rashoke ni maandiko. Iditi maandiko mauga? Sidio mzai. Woza. Top shotter. God foul. Asante. Makiumira nyumba ya mũka. Wow. Todo Ngai nĩ kũrĩ hitho amenyete. Ati andũ ahonoku matingĩrĩra bũrũri wao mũru. Ndakwĩra korwo nĩ macearĩndĩ na maceamani ma Debora macoa athuri a CMA mangĩakorirwo nĩ athuri a ng'ombe. Ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ Ngai tũke tũthigane bũrũri ũyũ nĩgetha tũke tũmũrage. Ũngĩuga moteka homo kanua na ihaki, alafu nĩmũkinya kũrĩ mainaga na matharũ tafuto moteka homo kanua na ihaki era yatothe. Jina la Bwana liinuliwe. And now I would like us to rise up. Tunyite ogani maguta ma Ngai, the general himself, the chief general commander of the army of the Lord, Apostle Ibrahim Karanja wa Kayole. Tumpigie makofi mazuri akikuja kutuhubiria katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigeregere mbele ya Yesu. Thank you sir. Karibu sana. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Mundu wothe utari mũrwaru no arugame na igũrũ, na mundu wothe ũkũmenana ti mũno ona wa mũhu ndarendetwo nĩ andũ othe na no tũkũmũthika. Bwana asifiwe. Oya moko makumere na igũrũ ũguo. Niĩ nĩ ngwenda ayomenya ningenaga. Tupatie feelings peke yake. Todo neo
Ngai we niwe wathaga riera ugatha miturire ya andu na ngoro cia andu ndaguthaitha ni tondu wa maguta maria Ngai wanjitiriirie witikire kwigocithia na rio ritwa riaku uri nenehi ngiruta igongona riri Mwathani witikire kumana ngatho igucokerere aria twi Facebook aria twi TikTok aria twi YouTube ona aria twi haha Ngai witikire gutwariria thiini wa ritwa riaku twahoya ona twacokia ngatho horirai Ngai witu ruhiro wega na mutikame guikara thi geithio cimuriganitie nake no mwire ni ihinda ria kirikaniro. Bwana sifiwe. Mwire ni ihinda ria kirikaniro. Muheka high five omwire ndukandituherie ihinda na ni ndigo gutwikira ngoma. Mugeithie high 10 ni mahemere ma jamani mwire ndukandituherie ihinda na ni ndigo gutwikira ngoma. Mwire karibu tusikie neno la Bwana. Horirai Ngai witu ruhiro wega na tuikare thi wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. We can sit down in the glory of God. We have come to this service tukaweze kumpumzisha mama tuliyepea heshima. O mundu ataukagwo ni mundu uria ungi ngugi witu kuringana na uria mwana relate. The definition of a man, the definition of a woman is factored by how, one, you see him, number two, by how you relate with him or her, and number three, by how you hear about him or her. Brenda kuga atia ngerie ciugo ici ndiui uria wa muhu arataukikite meciria-ini maku no hari mwanake uyu marata wakwa ndamenya nake umuthi uka baba witu aramui ta mami wao atetagwo atia ndiui we Jane wa muhu Kimotho arataukikite atia meciria-ini maku no hari mwanake uyu aramwitaga mami. Ciana cia Kimotho ni cirugame ndungihurira ruhiro wega no ni sawa wega ni ati no ni ndire kuiga tiri utuike tiri koguo wega ni uhoere ndikaguruke ndina gaka ndutire ndungigika. Ciana cia Kimotho ni ciuke na andũ arĩa othe metanĩtio na bamĩrĩ no marũgame harĩa marĩ. Ndiũĩ we Jane ararĩ ũthĩinĩ waku no kahĩ gaka karetaga mũtumia ũyũ ũkomete haha cũcũ wao. I don't want to know how you are relating with Jane wa mũhu Kimotho. Ngwenda ũmenye tuoka gũthika mũciari na muhe miaka ni Ngai. Mutumia uyu arahuruka na miaka 70 we utakinyite miaka 70 ni unguona we mukiegu muno ukiaria ndeto ciake njuru tondu ona arari muru miaka 70 ni arakinyirie na ti. Amina. Sameni amen. Riu thie wikare haria nguikarite na uhorere hau mwena ciana ici ciaku. Njokete guku na gitio kia my boss Ngugi wa Karanja MC ukamunene wakwa ni tondu o mundu ni ari darasa yake. Ndiramwita my boss niki niwe wonire ati tiga kuhunjia tu Apostle Ibu no atarane na akinjita kwa Ngugi wa Karanja TV tukiuga atiriri gutire kindu kimuria thino Ngai takumenya he mundu kwendete mundu gwiciragia mawega
Kehoya kuhoera wega. Bwana sifiwe. Na no ndeyangite tunyamo oto iganona kuhitukira muthuri uyu. Ora nirakiora no noretie oto makai kiro tiganona. Na nigwendete muno na nigutiite. Muthenya wa umuthi Tuesday hujagia station etagwo Kigoco FM. Twina Gaceri the presenter muthenya wetagwo wa Akorino Tuesday. No ndiramuhoire rutha ni tondu wa gitio kia Ngugi wa Karanja na followers aitu kuria Facebook na kuria TikTok Amurio family. Koguo munene witu ni tugutiite muno. Ngai witu arokurathima muno. Tumuhore irohero wega. Ni kwenda murone thaa cianyu ni thaa cigana? Ni thaa 8 na ndagika 52. Koguo tini ndaiga mathiko maya. Ni muri thina na Akorino. Ni muri para na Akorino. Ni ndarogama thaa 8 na ndagika cigana? Koguo tini ndaiga mathiko mariko. Na tondu muramenya kwena bara ya one term na two term. Watu wa one term wako wapi hapa? Watu wa one term hoi. Watu wa one term hoi. Asanteni sana. Tuko na watu wa two term. Watu wa two term. Bwana walinde. Ile mtimanyaga ade wa two term ni wa kusikiza ground. One term si ni watu wa kusikiza ground. Na watu wa two term ni wa kusikiza mambo yao. Reverend ndogiari yoguo. Leo nekwona ndemuria atiriri. Ndihujitie na ndirutite igongona ria guthikana. Mukwenda huje dakika cigana? Wewe kwedi? No. Unajua lazima tusikizane wazee, si ndio? Era shoge woza. Era shoge woza. Lazima kieleweke, si ndio? Ike huje dakika 30 na ukorode muigete. Atema nani? 30 minutes. As the popular opinion say aye, and those of the contrary opinion say nay, the ayes have it. Na ndeka ciakwa nyambiririe gutarirwo o thaa ici. Githetigo ero ciongi Rahafu mumaraya. Muhora ka high five omwere Rahafu mumaraya. Ero ciongi nyita na ndukoe. Rahafu mumaraya. Gwenda kwaria uhoro wa mundu gatagate ga kirikaniro kiria gikuru ari na history njuru. Tari na ritwa riega. Eka inde mwire. Ti ritwa riega ringi tumukono thamaki wa Ngai. Ate na wasinirwo nyomba. Nindamateithia. Ate kwe hindi twacinite nyomba. Nitwonaga wa muhu ari murogi. Ti ritwa riega ringituma we umenyane na Ngai wega no gathikwo kina kihoto. Tondu na inyuothe Ngai wa murogi ni watumite muikare hau thi muthie mukamuthike. Inyue na othengo anyu na aposto ibuna nguo cia timia agirie kuria guothe athie ni tondu wa Ngai wa mundu murogi. Ona arogi ni Ngai. Agotire mundu wetaga Ngai coco kana guka kana mama. Ithuothe twetaga Ngai baba. Ero cio ngitigithia we. Thina ni ukorwo riganite na mundu mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwenda kwaria uhoro wa mundu ari na CV njuru. Ni tondu ahonoki athiko turi mendete kuitania na mundu wina CV njega. Ahonokia guku thi mendete kuitania na mundu muthingu. Mendete kuiguithania na mundu mwega. Ona ni mainaga nyimbo cia kwihingithia bakauga andu aria athingu na hole Ngai wakwa ciathukire nĩmĩ ciao itarĩ njamba Ngai wakwa ngĩmaigwe Jehova ũhoro wa andũ acio thingu nĩ ũkahe ũhoro wao Sunday nĩ mũhunjia waku. Ndoka kwaria ũhoro wa andũ aganu maraya arogi andũ matangĩenda gwĩtanio nĩ andũ. Ndoke tuge atĩ andũ acio nĩ makoragwo na nabathi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũrĩa wamaheire muoyo. Hallelujah.
Jina la Bwana liinuliwe. Niye ndire mahunjia leo gagadingia sadaka cia mara necio kenega yo kama honokia. Nega yo maheanire na roho kama sokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Angĩkorwo ũhonokio waku ndũngĩhonokia tiga kũndanga. Angĩkorwo Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie ndũngĩhoera anjiguĩre tha ahonokie mũndũ wa Ngai mũndũ gũthũire no ta mũrogi ngoma. Jina la Bwana liinuliwe. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ wonaga ndĩ mũũru hoera Ngai ĩyo yaku ĩhonokie. Ndona igua ũrĩa ndauga. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ wonaga ndĩ mũũru nyina wa Scholastica hoera Ngai ũcio waku ahonokie. Angĩkorwo ti thakame yaku ĩkahonokia mũndũ wa Ngai mũndũ gũthũire no ta mũrogi ngoma cikwendagĩra wega. Ona kĩrĩkũ mũndũ ciatangĩ. Jina la Bwana liinuliwe. Angĩkorwo nĩ twaiguithania nginya hau rũgama ũhorere Ngai witũ rohero wega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndagĩtarĩ Gathenge chapter 4 verse 9 akiuga atĩrĩrĩ, matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ. Othe atũtuĩre cira tiga kwĩmihĩgu. Matu-inĩ nĩ kwanyu. Akorwo nĩ kwanyu. Akorwo nĩ kwanyu. Jina la Bwana liinuliwe. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, Ngai ũcio wĩtĩkĩtie hoera ngarũre. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati ahunjia mararagĩra gũka gũthika wa mũhuto nĩ mũrogi. Oka gũthikwo na nĩ arogi yao. Mtadu. Kwani nyumbani ni kwenyu? Kwa Ngai nĩ kwanyu. Wewe nawe na somisia mũrango. Kĩgĩtũro kĩa matu-inĩ gĩkagera gwaku. Ndũhinge njĩra wona kana tũtigathiĩ. Ng'ombe wewe. Mwathani akumio. Mũndũ wothe wĩ ngwatanĩro-inĩ ya andũ arĩa matũũraga muoyo. Mũtũũrĩre wa canonization-inĩ ya andũ a gũkũ thĩ. Kana nĩ maranjigua? Bwana asifiwe. Mũndũ mũũru. Amekukugete. Jerai pole. Asikuambia pole. Basi pole. Basi pole. Kwa nini toka kuiguithaniria nawe? Toroka guthika wa muhuko ringana na uria uramui. Tutinoka kumutetera, tutinoka kumujustify, toka kumuthika na gitio, tondu ni aratorete muoyo. Na uyo tigo kwakuete, ni kurekia reketie wira wake. Ona mandiko ni maugete, utoro wa guku thi ni miaka 70. Nĩngĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai tũtigithie ngoma. Wenda kũria Ngai ũrĩa ũmũhete mĩaka 70. Semeni basi pole. Ni pole. Atukuke. Atukuke. Asante Bwana aliyetuajiri kazi. Kũngĩgĩkorwo kwĩna mũtũũrĩre wohete andũ ngũgĩ wa karanja nĩ mũtũũrĩre wa andũ arĩa maikaraga decision making-inĩ cia andũ. Mũndũ agaikara meciria-inĩ ma andũ, watho-inĩ wa mũndũ, meciria-inĩ ma mũndũ, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru oigire atĩrĩrĩ, wona waga kũmenyerera we, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ kũrimũha. Ndũga nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ kũrimũha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Na kaũndũ kũu nĩ kwa kũrĩ na ingĩ marĩ na thĩna nakora inyuĩ tene. Tondũ tugaga ngũmbũka nyume thĩ. Ngai magegania mekwo thĩ matarĩ mekwo niĩ ndingĩũmbũka. Tũikarei haha na inyuĩ. Tathomera rĩandĩko. Joshua 2:1. Joshua 2:1. Nake Joshua wa Nuni. Nake Joshua wa Nuni. Akĩrekia andũ erĩ na hitho. Akĩrekia andũ erĩ na hitho. Moime kũu Shitimu. Moime kũu Shitimu. Nĩgetha magathigane bũrũri. Nĩgetha magathigane bũrũri. Agĩkĩmera atĩrĩ. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ. Thiĩi mũgatuĩrie. Thiĩi mũgatuĩrie. Bũrũri ũcio wega. Bũrũri ũcio wega. Ona Jeriko. Ona Jeriko. Nao magĩgĩthiĩ. Listen to me. Haha nĩ harĩa Ngai aingĩragia Israeli
Israeli bururi-ini wao wa kirikaniro niturengeirwo gatho hane haria Ngai aikiragia ciana cia Israeli bururi-ini wao wa kirikaniro uga bururi wa kirikaniro bururi uria erete Ibrahimu akera Isaka na akera Jakubu ateneka mutwara bururi wa iria na uki na nyama. Am I communicating to you? Eroshoge, the entry to the land of Canaan. The entry to the land. Aliagitho ngona we kiumena kiugo kiu. Eroshoge, the entry. Eroshoge, koroshoge kai vai omwere, the entry to the land of Canaan. Jina la Bwana liinuliwe. Maandiko mogatele director Ian. Joshua agituma andu eri na hitho. Tacokera ringi. Nake Joshua wa Nuni akirekia andu eri na hitho moime kuu Shitimu ngugi witu nigetha magathigane bururi agikimera atiri thiei mugatuirie bururi ucio wega ona Jericho nao magigithie makinya nyumba ya muka wa mumaraya. Tathoma wega mundu wa Ngai utakoinaina tondu handikitwo mumaraya na tiwe wandikite. Thoma wega. Thoma wega muthuri. Njoke riwa-ini. Soka riwa-ini. Nao magigithie makinya nyumba hakuna ge magikinya neho handikitwo nikuthwo ngundi mundu wa Ngai. Nao magigithie magikinya nyumba ya muka wa maraya. Sokera ringi. Nao magigithie magikinya nyumba ya muka magikinya kanitha Joginda magikinya kanitha magikinya thibitari ona ni mosale makinyire ubaka hari wega magikinya ko. Nao magigithie magikinya nyumba ya muka wa maraya. Listen to me. Jina la Bwana liinuliwe. Director Ian, aya ni andu matumitwo na uhoti wa Ngai mathie magathigane bururi Ngai kuria amatongoria na nini njui ni mainaga karimo gaka tuinaga niekundongoria mwacani na nie ningukena muno haria hothe ndithiaga mwatha makiuma kwao ni mainirwo ni moro mahoya angikorwo kwao ni mari na thinjiria korino ni merete Ngai matatu ni maku meri utone matatu ni maku Ngai roho na Jesũ mwathani witu ni tugutuma ndungata ici ithigathigane bururi no njira iria Ngai amatongoreirie bathire makiumira nyumba ya mutumia wetagwo muka wa maraya. Kai Ngai akiruta wira na maraya uga ndio baba atukuke. Wewe toa hizo makofia za yellow hapa zinatukumbusha kisirani. Zinatukumbusha. Ana hinya uitori. Wewe. Atukuke. Ninakwenda wewe hara utondo we moru nega kofia kau gaturirikania. Ndithijoro ni tumwendete no kira gikuite ndithi gicho gitari na nyoro. Listen to me, my brothers and my sisters. Andu aya ni mahoeirwo makiuma kuria maumite nginya hau nitwarekanira uga nitwarekanira wa gutwarwo andu a Ngai bagathigane bururi ucio andu atumeni Ngai ngugi atumena kirikaniro kia Ngai we Ngai we mwene akimaumirie nyumba-ini ya muka wa maraya. Allow me to ask you, nendo athingu na horeri aria tukwirite horo wao magite kuu kwina maundu Ngai atangika na andu ahonoku nikio atarekaga andu othe mahonoke bururi mugima. Ni kuri nguri cikunekagwo ni andu matari ahonoku. Iracoge ni kuri nguri chungagia Mike. Iracoge ni kuri nguri ikunekagwo ni andu matari ahonoku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndukana thake na roho nuku mundu wa Ngai. Magutunyaga magigwetaga my brother mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Ndire ndana mbeca mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Yeah. Mwicowe rĩ. Ũhage baro. Mũthenya kumio. Mũrũ wa ithe witũ. Roho raiga mũrũ wa ithe witũ. Ndugathike mama mũrũ wa ithe witũ. Na ni mũrũ wa ithe witũ. Kaya nobetathike mũrũ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ. Ngai na uge wake. Ngai na meciria make. Akĩra andũ mena kĩrĩkanĩro gĩake. Akĩmatwarĩra nyũmba ya mũka wa maraya. Ngwenda tũranie nawe kĩũria. Biblia yauga mũmaraya kana mũka wa maraya? Koguo nĩ ya maraya. Pareni. Nĩ kũria, nĩ kũhunjia tũrahunjia. Sisi tunasema neno. Ndio maana ndio njaka. Sisi tunasoma. Maandiko mauga mũmaraya kana mũka wa maraya. Koguo no maraya. Arigania. Aikoriganĩte na iraya. Aikoriganĩte na iraya regenge high five. Omara inyuĩ maraya. Tiatumia. Roho marahunjia no iraya iraihu. No iraya wewe. No leo. Tunatumia matitukaga maraya. Ni maandiko. Tunashoka ni maandiko. Hizi ti maandiko mauga. Si ndio mzai? Woza. Top shotter. God foul. Asante. Makiumĩra nyũmba ya mũka. Wow. Tondũ Ngai nĩ kũrĩ hitho amenyete atĩ andũ ahonoku matingĩrĩra bũrũri wao mũũru. Ndakwĩra korwo nĩ macearĩndĩ na maceamani ma Debora, macoa, athuri a CMA mangĩakorirwo nĩ athuri a mame, ithuĩ tũtũmĩtwo nĩ Ngai tũke tũthigane bũrũri ũyũ nĩgetha tũke tũmũrage. Ũngĩuga moteka homo kanua na ihaki, alafu nĩgũkinya kũrĩ mainaga na matharũ tafuto moteka homo kanua na ihaki eragia ndothe Jehova. Pole. Mission ya Ngai nĩngĩatuĩkire ĩtarĩ accomplished. Rekaga maraya marĩa mwĩna mo matũre, nĩ kũrĩ handũ makamũhonokia. Aya mũtiranjigua. Rekaga maraya matũre mũndũ wa Ngai. Reke arogi matũre. Kwĩ hĩndĩ magagũteithia. Kwĩ hĩndĩ makaruta wĩra wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ Ate mari kwa ndahunjia atia? We ko iko no weto kihunjire kya mũndũ wetagwo mũrogi ũngĩahunjia atia we? Kondo ni yuriwe. Tetu ya roka ndarikara ni karire. So tetu ya roka na miaka 34. Mũthuri ũcio nĩkarangĩte. Sorry. Basi pole. Mwathani akumio. Mũtumia ũyũ mũmaraya akĩoya andũ a Ngai akĩmaiga gwake. Tathiĩ na mbere. Makĩranĩrĩra kuo. Aha. Naguo ũhoro ũcio ũkĩheo mũthamaki wa Jericho. Akĩrwo atĩrĩ. Nĩgũkĩte andũ a ciana. Cia Isiraeli. Magatonya gũkũ ũtukũ. Nĩgetha matuĩrie. Ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ. Nake mũthamaki ũcio akĩrekania harĩ mũthenya ũcio arĩ oragwo. Ngai akĩona kome handũ ahoreire agũcokerera wĩ mũgima. Oya iboko gũgĩ maraya marathimwo. Jehova matũrie. Mũtingo. Ero cio ni mbaya. Atukuke. Tondũ andũ aya mathiganaga no nginya mangĩahithirwo ahonoki matiũĩ kũhitha. Tiga njaga ahonoki gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ moĩ kũhitha. Tondũ wa mbere
Nĩ meragwo Ngai nĩ athuire hinga. Meragwo Ngai nĩ athuire kĩ? Koguo rĩ nĩ mekwĩhithĩra mũndũ. Ahonoki gũtirĩ kĩndũ moĩ kũhitha. Ũigu watu nĩrekenjarie. Ina kaũndũ. No mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Akiraga na thiri yaku nginya hĩndĩ ĩrĩa agakua. Arauga atĩrĩrĩ. Ũcio. Nĩkĩ? Oh, aya, ginya thikũ ici matĩramehitha. Well, I am sorry, Professor. I am sorry. Nĩkũroneka nĩguo ũragĩtie cinganona. Mũngĩgakinyĩra nĩkũmenya atĩ. Nĩkũroneka nĩ mũndũ wa Ngai. Weka ũndũ wĩ mũhĩgĩrĩru. Na nĩma. Ndani theru tiakaraga gĩko. Ni mbaya. Hilo shoge ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hĩndĩrĩa Ngai amenyire andũ aya mangĩgatonye itũra rĩrĩ nĩmagabatara kũhithwo ethire o mũndũ ũrĩa ũhithanaga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Rĩu andũ arĩa mahoraga ngũgĩ wa Karanja nĩ gwakĩra andũ ĩ angĩtua kũiya andũ. Na mũmenye mũndũ ũrĩa arĩ kanua. Ja. Akĩtuke mũno ũyũ ũrĩa wĩna kĩũndũ. Mũno ũrĩa wĩna kĩũndũ kĩanjaga harĩa hena ũnjaga. Akĩhunjĩria akĩgongona-inĩ. Aratarĩ ya Mwathani. Mwathani akumie. Ngai nĩamenyaga kwĩna Rahabu na nĩ mũka wa maraya. No amũigĩte nĩgetha akahonokia andũ ake. Hĩndĩ ĩrĩa agoka gũtunyana bũrũri ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ũcio ngĩtiga kũnduĩra cira. Ndũĩ Ngai anduĩte ũũ nĩkĩ? Yes. Romenya atikiria honoki othe. Agĩkora mũtumia wa Manoa mũrevi. Aciere Samson. Atigĩte athigu kanitha. Atukuke. Atukuke. Ndakwĩra mũndũ mũũru akĩhũthĩka kũhonokia andũ a Ngai. We wonaga ta we mũũru, Ngai nĩahandaga andũ ũũru-inĩ nĩgetha akamahũthĩra matuĩke ndungata ciake. Ũtiranyita ũrĩa ndĩrauga. Ngai nĩahandaga andũ, Ngai nĩatũmaga mũndũ anyue. Wale Patrick nĩtũgakinya kĩhonoko gĩa gwaku. Kĩu nĩ kĩndũ mĩaka 70, 80 hau. Tũgĩthiĩ kũhurũka nĩwatũthomera macio nĩtũgagwĩta. Tondũ ona hinya wa kwagana tũtigakorwo twĩ naguo. Thaici mũndũ wa Ngai reke mũndũ ateithio nĩ Ngai wake. Ndemobura no mate onawe mwene niwe temangira mũno ciugo-inĩ icio. Aya moko makwo wauga igwe. Ngai nĩahũthagĩra kĩndũ kĩũru nĩ tondũ wa ũndũ mwega. Ngai nĩahũthagĩra mũndũ mũũru nĩ tondũ wa ũndũ mwega. Na nĩgetha mwĩtĩkie nĩguo mũraugaga wa mũhu nĩ mũrogi. No Ngai atũma arehe mũndũ mwega nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩatũmaga mũndũ mũũru arehe kĩndũ kĩega. Mũraugaga wa mũhu nĩ mũrogi. Ngai ahũthĩra mũrogi ũcio arehe mũkũrino wĩna makuo ma mburu nĩgetha akwĩre tiga gũtuanĩra cira matu-inĩ ti gĩcagi gĩa kwanyu. Atukuke. Asante Bwana ndiye tojirikazi. Pigia Yesu makofi mazuri. Let me tell you. Korosi na guraro. Iro gurara oko gurara. Ngai waciheanire. Na noyo wacicokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi Ngai ũcio ta kwendagĩra wega ngome. Irenyo ona kĩrĩkũ. Ũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra. You reserve no one in this earth a justification or an explanation. You reserve no one any justification or explanation. Well, do I make a Mundu kũgũthaitha ndũkanahĩtanie nake nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũrĩa gũkĩrire rũcinĩ. Ũcio nowe ngũkwĩra
ukamexua ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ng'ima. Woi wa mũhũrane mũrogi no Ngai ndanauria mbura mathiko make. Wapire justification koreka no Ngai agĩtĩa mũndũ ndamwĩraga na kanua amonagia na ciĩko. Tũtigithie we tonekana maku nĩ matikaura we. Halo kameme, halo kameme, halo. Nekule ndo makaigerwo ndoro goko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ngai nĩamenyaga arabu nĩ mũmaraya. Ngai nĩamenyaga andũ me wĩra. Ona thaa ici nĩaramenya ndĩ wĩra. Ngai ndĩ wĩra mũndũ wa Ngai. Ndingĩgĩkĩra makuma itarĩ wĩra. Ngai na rĩkorwo nĩ kũnyita gathuti karĩa ngũkĩrĩte na kwa mũndũ wa Ngai. Ũmenya nĩ ti-itherũ andũ me wĩra. Rĩu justification na gũtinda mũkiuga atĩ twendie mũhothi andũ me wĩra. Tũkĩrĩ guo akĩrĩ guo ũyũ rĩu. Na nĩngwĩtie na nĩũkũhe nĩ ũndũ wa Ngai na warega ikara ndinarĩa hwaĩ ciaku na no ndĩrarĩire. Ira no ngahanda thikanĩte ndina kĩrĩa rĩu kĩrĩa tũgĩkĩra mũhothi wa mũhura kĩrangũrĩire kwenda na uko sawa ũthingu waku ndũnagwĩtĩkĩrio thikane nĩ ndirathikana ta imagine nĩ ndirogana rĩu tĩri ũtuĩke tĩri ero ũcio ũngĩ nĩ mbaya rĩngĩ ngari kau tũgathikane ti-itherũ andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa. Andũ acio nĩ megũkĩte gwakwa nginya kĩhenania ĩro ũcio ũngĩ maheni nĩ maprayaga mahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ nginya maheni rĩmwe nĩ maprayaga. Ĩro ũcio ũngĩ nginya maheni nĩ maprayaga. Ĩro ũcio ũngĩ mũrutĩre-inĩ wa Ngai wa wĩra. Mũtiaranĩrie ciana cia Ngai mwĩre mũrutĩre-inĩ wa Ngai wa wĩra. Ona maheni no ndungata. Jehova nĩ arĩ ndungata ĩtagwo maheni. Na nĩ mũraika mũhiũ mũno. Ahana mũraika Karo wa gũbanga wĩra. Mũraika Karo. Mũraika Karo nĩ wa gũbanga wĩra. Nĩ mũruta. Nĩgetha wone tũtigania kĩroho. Ona andũ akwa ikara no tiga kaka. Ĩro kwa Ngai nĩ kũrĩ mũraika wĩtagwo Karo. Ũcio nĩ wa gũbanga wĩra. Bwana Yesu asifiwe. No Karo. Wenda gũbangĩrwo wĩra nĩ Ngai. Ego kairĩtu gaka gathaka ũũ. Gaka ka brown skin. Gaka katarũgama. Ũka kahunjie nawe. Etagwo Esther. Amina. Atĩ nĩakũhatha ngiri ithano ĩĩ atĩa. Kwa nini? Nĩkĩ ndaigua gũkũ kwa ngutho ũũ. Etagwo mũraika Karo. Ũcio no ũkũmenyithia andũ arĩa mangĩhotha wega. Reke ngwĩre. Gatagatĩ ka ndungata cia Ngai iria ahũthagĩra mũtungatĩri wĩtagwo maheni nĩ ahũthĩkaga mũno ũtungatĩri-inĩ wa Ngai. Reke njarĩrie tũninye mũtiranjigua. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai endaga kũũraga Ahabu oririe no tũgũtũma nĩgetha ahenererie amũikĩrie matũhũhũ. Halo kameme. Ndungata ĩmwe ya Ngai ya mũraika wa maheni ngũgĩka atĩa mũndũ wa Ngai nĩ ngũgĩkuhĩrĩria gĩthiĩ kuhĩrĩria ngũgĩahota gũthoma. Mũndũ wa Ngai wambambĩkaga gĩcoke tũhunjie gĩcoke kĩigue kiugo na maandĩko nĩ maugĩte ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ ikara ndikahĩtithie gaka no ũyũ tũtingiuga kamwe ga tũtũ nĩ kĩmwe gĩa ici. Turn to your neighbor, give him a good high five. Omwere Ngai no ahũthĩre kĩndũ kĩũru. Ndio hore neighbor yaku high five mwere Ngai no ahũthĩre kĩndũ kĩũru nĩgetha kĩrute kĩndũ kĩega. This is what I want to tell you today. Ngai ndangĩhũthĩra mũndũ acoke amũtige ũtheri. We ndũranyita. Tondũ na harĩa Rahabu oigire mũgacoka mũkanjiguĩra tha mũkahonokia nyũmba itũ. Ngai ndangĩkũhũthĩra ngũgĩ na nĩwe ngwenda kwarĩria mũrata wakwa ũka. Ngai witũ ndagakũhũthĩra. Ngai ti ta mbaba arĩkia gũkũhũthĩra no gatege. Nĩ harĩa 12. Ngai ngũgĩ ndagakũhũthĩra acoke akũnyaririe ũguo. Na arĩkorwo andũ arĩa metaga matirĩ mũtumia mũrogi nĩ megũka ũmũthĩ
mone andå arä a moka mathiko na rä korwo andå arä a mekuo ngoma icio rorai å rä a Ngai eka maikarä te handä marore maikarä te marä a gå kå wako umu wako umu tarorai å rä a Ngai athakaria mathiko ma må ndå arä a må retaga må rogi. Jina la Bwana liinuliwe. Na tukateli arĩa mararegire gũthika mũtumia ũyũ. Conokai. Tabia mbaya. Ndũngĩrĩ mũhothi wa mũndũ. Icunjĩ cia mũndũ. Mũndũ oragĩra na magoku kanitha. Na gwakinya hĩndĩ ya mathiko kuga. Tũtiroĩ mwana ũcio arutire kũ. We ciaku arutire kũ. Athoma. Hana twana kũrĩga atĩrĩrĩ. Tondũ ũcio rĩu ndamũthaitha. Mwĩhĩtĩre mbere ya Jehova. Kwenda mũthikĩrĩrie wega haha. Tondũ ũcio rĩu nĩ mũmaraya, nĩ mũka wa maraya. Ararĩria ndungata cia Ngai. There is one thing we have in the kingdom of God. There is bargaining ground. Tell your neighbor there is bargaining ground. Nĩguo kwaranĩria. There is bargaining ground in the kingdom of God. Ndũkaneke ũndũ mwega ndũge wa karanja ũndũ ũcio ũrĩrĩ ũguo ũtaũneanĩte matu-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ndathiraga na mũndũ na akamũte. Ngai ndahũthagĩra mũndũ. Ngai witũ ti wa use and dump. Ona okorwo wĩ mũmaraya na Ngai anakũhũthĩra o rĩmwe tu gĩko kĩu nĩ kĩiganĩte ata ũrĩa kũhonoketie. Ngai ti mũndũ. Ndĩramwĩra Ngai ti mũndũ. I am talking to you today. Ngai ti mũndũ. Nĩ gũtĩa Ngai ũrĩa watũmire Ngũgĩ wa Karanja bagacemania na mũtumia ũyũ tondũ Ngai nĩ amenyaga wa mũhu angĩkua gũtirĩ bamĩrĩ ĩgacemania. Ngai nĩ ũyũ wa mũhu angĩkua gũtirĩ andũ itũra mageka o kaũndũ. Ngai agĩgũtũma we nĩgetha ũteithie mũtumia ũyũ. Ũyũ wetagwo mũrogi egũthikwo na gĩtĩo. Ũyũ wetagwo mũrogi egũkoma na gĩtĩo. Ũyũ wetagwo mũrogi atigĩra mwana wake igai. Na maandĩko maugĩte mũndũ mwega atigagĩra nginya ciana ciake igai. Maandĩko matugĩte mũndũ mũhonoku, matugĩte mũkũrinũ, matugĩte wa gathoreki, maugĩte mũndũ. Rĩkia mũthuri. Rĩkia baba. Tondũ ũcio ndamũthaitha. Mwĩhĩtĩre mbere ya Jehova. Mũnjĩre atĩ nĩ mũgateithia nyũmba ya baba. Listen to me. Rahabu nĩ amenyaga nĩ mũka wa mũmaraya. No ndatũmire atĩ kwĩ mũthuri ũcio amwĩrire mwĩhĩtĩre mbere ya Jehova. Can I tell you today? Niweke mkono hivi kama tunasikizana. Ndĩmwĩre kaũndũ. Ithuothe twathiĩ mbere ya Ngai rĩ twĩtaga Ngai baba. We ndũnanyita. Ithuothe twathiĩ mbere ya Ngai rĩ tũmwĩtaga baba. Tũmwĩtaga daddy. Abba father. Gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai guka kana coco kana mama maraya aici arogi. Nĩ Ngai wa mombire na nĩ oka makũra. No nginya Ngai aige aici amwe nĩgetha ahonokie arĩa matarehaga teithio gwa kanitha mahũthĩke kũiya mbeca icio. Mũtikanacoke kũruma aici. Ngũgĩ wa Karanja no igua. No nginya Ngai amũre aici amwe nĩ ũndũ wa ahonokia arĩa matatwaraga teithio gwa kanitha tondũ matingĩkĩigĩrwo kanitha rĩ no nginya makore ndungata cia Ngai ciamũrĩtwo na ũici. Na karigana na bakenda no na wamũhoera kwenda kuaga tondũ ũcio nĩ ndungata ya Jehova rima. Tumishi wa Bwana mũtĩ ũcio nĩ mũtungatĩri. Ũgagĩrwo mbura na nyitagwo. Let me tell you director here. Ngai nĩaigaga maraya mamwe handũ akamaceta nĩ tondũ atumia arĩa ahonoki magiaga athuri ao nginya gũkua nĩgetha athuri matũre atukuke. Ĩnĩ mwenye kũrĩa atumia a ngoma na nĩ ahonoku no matingĩhe mũthuri wake thayũ. Mũcoke mũthuri akua nĩ waganu. No we nĩ ũramenya nginya irio ndĩramũheaga. Tiga irio nginya irio.
Hadi gũkwĩhutĩrĩria ũũ atĩ mwĩrĩ wakwa nĩ hekarũ, ngoma mwĩrĩ wakwa ti hekarũ. Ngai ĩno nĩ hekarũ rĩu. Ndũgĩtuonia mathabahu nĩ ha. Nĩ hekarũ, ndũgĩtuonia mathabahu nĩ ha. Halo? Nĩ hekarũ. Mũhothi tũigaga ha. Mwĩrĩ ũcio ti hekarũ. Mwĩrĩ ũcio nĩ indo cia mũthuri wakwa. Aigua gũtungata rũcinĩ, aigua hwaĩ-inĩ, aigua gatoigo, aigua mũgũnda, aigua kũrĩma mũgũnda wa Edeni. Mũndũ wa Ngai nĩ raiti yake. Ndakũrehire tondũ ndoĩ kũhũra nguo. Ndakũrehire tondũ ndoĩ kwĩrugĩra. Akũrehire nĩgetha we ũmũkenagie. And let me say this today in this burial. Andũ arĩa mekĩte theology nĩ moĩ Adamu ndiarĩ na mũtumia wa mbere wetagwo Lilian. Adamu ndiarĩ na mũtumia wa mbere wetagwo Lilian. Na Lilian aregire gũkoma na mũrũme akomete na ngara nĩgetha maiganane nake. Bado kamaugaga atĩ ayaye mande kama simuga atĩ Lilian endaga gũka igũrũ nĩgetha atungate Adamu kana marũgamane atukuke andũ arĩa mwĩna smartphone ũthiĩ ũgoogle Adam's first wife na no ũgugurĩre haha tũrĩ nawe waga harĩa ũke ngũhe ngiri igana rĩmwe ngari harĩa arĩ na ceki. Mũtumia wa mbere, the first wife of Adam, etagwo Lilian. Lilian akĩrega gũsubmit kwĩ Adamu akĩhikio nĩ Saitani. Mũtumia wa mbere wa Adamu airwo nĩ ngoma. Ũcio nĩ Adamu mũmbo wa mbere. Ewe Reverend Patrick. Ewe. Tadoma. Reke tũthome na mũtungatĩri. Ũyũ no ũkoragwo wĩ Doubting Thomas. Tiga cia mũrĩo. Haya, ĩrĩa etagwo Lilian. Lilian is a feminine figure in Mesopotamia. Ĩgakĩrwo hau gĩthũngũ ndiaragĩtwarithia wega. Nĩgakũruta. No arĩ mũtumia wa Adamu wa mbere. Adamu wa mbere. Matiganire nĩkĩ? Bwana Yesu asifiwe. Mũthomi wa ciugo iria nyingĩ. Rũcio mũthomi wa maandĩko. Rũcio mũthomi wa maandĩko. Wa Kamuhari. Tũmĩtaga wa Kahari. Atĩ andũ a Ngai wĩkĩte. Mathaa nĩ mathirire. Aya, ndagĩka thate nĩ ithirire. Tini thiru. Mũndũ ũcio no ahũre ikobi ahorere. Ikobi ya Eva ĩtirĩ ya gũkũ. Thoma mũtungatĩri kono wakora no hakora. Nguga atĩrĩrĩ. Mũndũ mũũru Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ ũcio mũũru nĩgetha eke ũndũ mwega. Tukuke Bwana Yesu. Na wahũthĩrwo nĩ Ngai wĩna chance ya gũthiĩ mbere ya Ngai ũgĩe na bargaining power ya kwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndikĩrĩ mũthingu mũno ngũgĩ wa Karanjai no nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ngũgĩ mũtumia wĩtagwo Jane agĩte wa kũmũthika ngĩthiĩ ngĩmũhurũkia. Amina. Kĩu nĩ kĩiganu Ngai agagwĩka wega. Amina. Ũyũ ũcio handĩkĩtwo Adam's first wife. Rũgamai na magũrũ manyu tũrĩkie. She is Lilian. She is Adam's first wife, created simultaneously with him from the earth. Ũcio mombĩtwo na tĩri me hamwe. Ti wa kũrutwo rũbaru-inĩ. Aca. Mombĩtwo hamwe. She refused to be subservient. Left Adam and was replaced by Eve. Ũrocio nĩ twarĩkĩrie hau. Rũgamai na magũrũ manyu tũhoe. Koguo we ũrumaga maraya. Amba ũtigane nacio hau. Gũtirĩ mũndũ. Gũtirĩ mũmaraya, mũtumia wa mũmaraya. Ũthiaga ũkagĩra mũthuri kuma nyũmba akamũruta. Othe makoragwo parking-inĩ nĩ athuri mathiaga kũndũ kũrĩkũ. Hallelujah. Kahema karĩa kena kaũndũ. Mũndũ ũthũire no ta mũrogi. Ũcio takwendagĩra wega. Bwana Yesu asifiwe. Wega nĩ ndona baba witũ mũkũrũ. Akumio Ngai. Thank you baba. Ngai rĩ nĩ ahũthagĩra mũndũ mũũru
nigetha eke undu mwega na Ngai niarihaga. Ngai niarihaga. Tarorai ore ari ha mutumia uyu. Tarorai. Ui, rorai. Gutina na mbura guku. Gutima na mbura guku rucini agaki. Giuma kuo. Ngai ni amurugamiria mbura. Riu we na muhonoku gukira Ngai. Maitũ nĩ nĩ ũndũ maranegena hau. Na niĩ nĩ ngwenda tũrĩkĩre kiugo kĩa Ngai hau. Atĩ Rahabu ona emoka wa mũmaraya. Ngai nĩ amũhũthĩrire eke ũndũ mwega. Number 2, Ngai nĩ amũrĩhire. Amina. Number 3, nĩ agĩire na a bargaining ground ya kwĩra Ngai ũrĩa endaga. Can I tell you something? Nginya ũmũthĩ family ya Rahabu ĩtũũraga Isiraeli na matiarĩ a Isiraeli. Ona ũmũthĩ ũyũ family ya Rahabu matũũraga Isiraeli na matiarĩ a Isiraeli. O kiugo tu nĩ anyitire ndungata cia Ngai akĩmahitha, no ndakomire nao. Mwathani akumio. Ero coge ona we mũru atia. Ona we mũru atia. Tiga kũria thĩni. Ndũkaiyagia thĩni. Ero coge ona we mũru atia. Ona we mũru atia. Tiga kũria thĩni. Ndũkaiyagia thĩni. Rahabu akomire nao acio matiakomire nao na kenda komire nao. Ona we mũndũ mũru menya nĩ kũrĩ na andũ ũtangĩthahia nao. Na kuma hau mahoro rĩa ngĩtũthomaga nĩ agarũrũkire. Na kuma hau rĩ mũndũ ũcio wa Ngai nĩ agarũrũkire. Akĩgarũrũka. Ndigũkwĩra ndũgarekie gwĩka ũguo wĩkaga. No mũndũ nĩ ekaga na ngererero. Nĩma. Nĩmaranyitũra ndĩrauga. Mũndũ nĩ ekaga na kĩ? Ngererero. Rahabu arĩ mũmaraya na ndakwĩra korwo nĩ endaga no angĩakomire na athuri acio. Njana icio nacio ndakwĩra. Mũmaraya akoragwo arĩ packaged. Sijui kama unajua hivyo. No nĩ mamenyire a mission. Nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno. Ũkona mũndũ nĩ mwĩku maũndũ mũru nawe ũmũtuĩre cira tarĩ we Ngai. Na ũmũthĩ Ngai nĩ atuonia na mathiko ma mũndũ. Nĩ atuonia kana ndanatuonia? Nĩ atuonia. Halo? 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 Ũmũthĩ Ngai nĩ atuonia kana ndanatuonia? Nĩ atuonia. Mũrogi athikagwo ũũ? Ndĩna kĩũria. Mũrogi athikagwo ũũ? Ndĩna kĩũria. Mathiko maya nĩ magagayuta ma mũrogi. Wewe ndio ũraigua kwĩna presence ya Ngai. Koguo no tũiguithanie tũmenye ti itherũ wa mũhu ndarĩ mũrogi. Either nĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake, arabu mbere nĩ akũnywo nginya matiageithanagia. Kũu ti koroga by the way. In fact tũngĩbatie gũtĩa Ngai mũno kũmũcũria ũndũ ũkĩona ngĩkũgeithia. Nĩ ũndũ mũnene ũcio Ngai akoragwo nĩ kĩheo nĩ kĩama. That's why we call you no nonsense man. Jina la Bwana liinuliwe. Amina. Wewe unatuĩra mũndũ ũngĩcira ũmũthĩ Ngai nĩ prove wrong. Arogi matithikagwo ũũ. Hello? Arogire. Ona tentita ici. Ona tentita ici itikoragwo. Unaona mathiko ma mũrogi na DJ we. Wewe unaona mathiko ma mũrogi na DJ. Na content creators. Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ore wona mathiko ma mũrogi andũ makirĩrĩirio guo. Mathiko ma mũrogi na mũkũri ũtaragamba. Ũtaranyitũrĩro. Taigua. Ahibirania 11 mũhari wa 31. Wĩtĩkio nĩguo watũmire Rahabu mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya age kũũragwo hamwe na andũ arĩa maregete gwathĩkĩra Ngai tondũ nĩ anyitire ũgeni athigani arĩa mahatũmĩtwo. Amen. Agĩkĩrwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ na agĩkĩrwo in the hall of fame ataranĩirio na Ibrahimu na andũ arĩa marĩ ngumo mũmaraya ũcio wetagwo mũmaraya na mawĩko magĩtarwo me past ũrĩa warĩ. Ngwenda kũrekereria ũũ nĩ kaba mũmaraya wĩna kĩrĩkanĩro gĩa kũhonokania gũkĩra mũhonoki gũtarĩ ngi atangĩkũkirĩria. Amina. Haya nĩ mũroka. Ũcio mũraika. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ kaba mũmaraya wĩna kĩrĩkanĩro gũkĩra mũhonoki ũtangĩkũkirĩria nginya ngi. Mwaigua matikũhũra makobi nĩ hanyu. Kenjoke mwana ũyũ. Ciana cia Ngai nĩ kaba mũmaraya wĩna kĩrĩkanĩro. Kaba mũmaraya ũngĩkũiguĩra tha gũkĩra mũhonoki ũtangĩkũhera mwana waku irio. Nĩ kaba mũmaraya. Hallelujah. Reke methere kĩgongona ndĩmũng'ethere.
Karanja kama gwethiania na magaya mena kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai nĩagatũma ndũkanarie thĩna no tũrĩa mũtungatĩire gwa Paulo auga twakũrathĩrwo nawe mwaka ũyũ ũhingũre gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Erocoke kaba muma nawe na kĩrĩkanĩro gũkĩra mũhonoki ũtangĩgũteithĩria ona amani akumio ona tari wa tareka mũhothi tareka nyamũ kũu ka mũhothi nĩ ũkuona ũrĩa meragwo nĩ oru matiahonoku ũrĩa mekũhotha haha na nĩ ũkuona honoki mũhothi wao nĩ 50 mũhinyĩrĩrĩku mũno na maramĩrehe makĩnegenaga atĩ andũ mewĩra 50 ahonoki ngĩmaotha makĩnugunaga na nĩ 50 mũndũ wa Ngai. In fact mũndũ ohothaga mbeca nini gũkĩra iria akĩrĩa mũndũ ũcio ndendete Ngai. Rũgamia kĩnanda kĩu ti hĩndĩ ya worship. Mũndũ wothe ohothaga mbia atangĩrĩa ranji mũndũ ũcio nginya ndendete Ngai. Ũngĩkĩhotha atĩa kĩndũ ũtangĩrĩa we? Na nĩ mũthenya ũmwe ngũgĩ wa Karanja nĩngathiĩ kũhunjia kanitha njuge mũndũ sadaka ĩrĩa aoya agĩre tondũ mũrehaga mũhihi kwaca mũthenya mũtikũhũthĩra handũ mũhihinyĩte rehe gĩtĩ kĩu. Data atukuke nĩmũkũhotha mwana ũyũ nĩmũkũhotha mwĩ serious tarũgama inyone ũrĩa mũkũhotha nĩho ndoka ndĩtagĩrwo ningĩ mũno Nikahora. mwana ũyũ nĩmũkũhotha mwana ũyũ kĩrũgame inyone andũ arĩa mekũhotha ate mũhothaga nginya mũikarĩte thĩ na nĩ mũtirĩkĩra ũgakobia magũka haha nĩ mũrĩrũgama mwathani akumio no waigua tarĩrio nĩ Ngai ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũrĩkie igongona ritũ hau na Ngai witũ aromarathima nĩngwenda tũrĩkie igongona ritũ hau na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani na rĩu nĩngwenda mũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrutĩre Ngai witũ mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Andũ arĩa mũngĩenda kũhotha na thimũ nĩ ndĩramenya we have so many followers in TikTok, in Facebook and in YouTube. My number is 0713 111 062. Rahei mũhothi ũcio ngaũtwarĩre Ngai 0713 111 062. Kale kadogo ekuruta Ibrahim Karanja Muimenyi Ibrahim Karanja Muimenyi 0713 111 062. Nĩngwenda metha ĩno mwĩtĩkĩre gũka kũhotha onokorwo wahotha na thimũ ũgoko kanyonia waikia cigara nĩgetha menye kana hena ridi kana nĩ rinia. Sawa andũ arĩa mwena cash rehei mũndũ wahotha mwena ũyũ gũkũ igũrũ Ngai amarathime mũno na mwĩke wega no mwĩkare thĩ wale wako na cash pande hii kujeni na wale wako na cash pande hii kujeni asa ale hena aciari twaragĩte harĩa maguta matĩtĩkĩrĩte mũndũ ile aciari githĩ tiguo nĩ ndore gwĩtĩkia mwe harĩa arĩa mekwenda kũhotha githĩ mũtĩenjera mũno nĩ mũkũhotha mũtigio kĩrĩa mũroka Ngai njĩtagia mũhothi ũguo ningĩ rũndi ngĩthaitha na ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai na thaithane githĩ tiguo rehei mũhothi wanyu wa kwĩyendera mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekwenda. Nĩngomboka nĩwa onyomboke na mathagu rĩrĩa ũkũro wa thĩ ũgakinya mũthia eo mathagu naikare na Ngai niĩ nĩngomboka nĩngomboka nĩwa nyomboke na mathagu rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia eo mathagu mũndũ ũrĩa kũhenia ũrehe nĩngomboka nĩngomboka nĩwa nyomboke na mathagu rĩrĩa ũtũũro wa thĩ ũgakinya mũthia eo mathagu
Asante sana. Arĩa mekũhothaga na thimũ, the number was 0713 111 062 0713 111 062 0713 111 062. Marĩtwa mekũrehe Ibrahim Karanja Mwimenyi. Ibrahim Karanja Mwimenyi. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũno ĩndenyeretie, ngũigua ta ingĩika. Rũgama inyuothe tũhoe. Ĩno hĩndĩ thũno ĩkũnyita harĩa gacumbĩrĩ, nĩtwarĩkia rũgamai. Nĩndĩrona Jesũ Rũgamai nĩtwarĩkia. Ĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre. Nĩngwenda Kĩmotho please. Kĩmotho rwamba ũrenge thimũ ĩyo ũke na mũndũ o wothe wĩtanĩtio na maitũ ũyũ tũrathiĩ kũhurũkia. Mũndũ wothe wĩtanĩtio na maitũ ũyũ, either ũmwĩtaga cũcũ, ũmwĩtaga tata, family members mkuje na tutanahoya njĩtĩkĩrie kũgĩa MC acokerie andũ aitũ ngatho twarĩkia mahoya maya nĩgetha rĩu tũthiĩ harĩ irima-inĩ. Githĩ tiguo? Family members please. Nĩmona ndina kĩmũiga mũno? Twĩ sawa nginya hau? Tuko sawa mpaka hapo? Thank you. So nĩngwenda family yũke, mũndũ o wothe wĩtanĩtio na Jane na ndehero marĩko macio ona ihenya. Jesũ nĩwe ngoya Mũkũrũgama o hau mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndirĩ nong'endete wapatie hiyo, washike hiyo. ndigawe mwathi wakwa, Nataka mniangalie. mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndirĩ nong'endete Tuendelee worship. ndigawe mwathi wakwa, rĩrĩa ndĩrwo thĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya baba ũririkana. Amen. Saitani sono Ndirenda mũikare ũguo, ndĩrenda mũtũre. Ndĩrenda inyuothe mũtũre ũũ. Ndĩrenda inyuothe mũtũre. Bwana Yesu asifiwe. mũrore na kũkĩanda. Na tondũ twarĩkia no gũikũrũka tũgũikũrũka. Si nilikuwa nimewambia hatutaka. So ngwenda nginya andũ arĩa me harĩa mũikũrũke haha thĩ. Tondũ twarĩkia no ngatho tũgũcokerio tũikũrũke irima-inĩ. Is that okay? So mtu wote ako kwa hema atoke. Ona inyuĩ mwĩ hema-inĩ umai mũkoke na gũkũ. Alafu nĩ nyendete andũ mekũnjathĩkĩra. No ũru agĩta kũnjathĩkĩra na ũgathikwo no mũtungatĩri ta niĩ. Githĩ tiguo? Yes. Ũkatu. Bata nĩ hagĩe ga space. Hau ũguo mũikare hau thutha. Hau kĩanda na hau. Wachungaji mzungukie kwa familia. Amina. Tungateri. Muthirukirie familia ĩno. Yes. Gwenda andũ othe mũke na gũkũ. Kai mwana ũyũ. Hau nĩ sawa. Githĩ tiguo? Ona inyuĩ umai hau. Twarĩkia no ngatho tũikũrũke. Tũrĩkirie. Tũtiga kũrĩra ningĩ maigithike maikaragia ningĩ mathiko. Halafu sijui kama hii sound itafika pale. Ama mtai adjust. Kuna speakers tangaliwa na huko Asante sana. Nĩtũkwenda kũhoya na inyuĩ. Nĩngwenda Kĩmotho woe mũhothi ũcio wahotho nĩ andũ a Ngai. Mamũnengera. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi. Na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris, wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya Rũma,
hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.